Kila mtu negwo ndeinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa niĩ ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndeinaga niĩ ngaina ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa niĩ ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu Jesũ nowe tu ndĩrĩgocaga nĩma ndĩ-nja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũndũ wake nĩ ũrĩa mũko wĩkĩte weka makũgegania igongona igongona rĩrĩ kũruta rĩkĩatĩrĩ rĩtĩkĩrĩke harĩwe Ndona rĩtĩkĩrĩka indo ciothe ciothe nĩiguonyenda nĩguo nĩguo ndĩinaga niĩ ngeka ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa Baba ũnyenda mũno nowe ture nowe tu ndĩrĩgocaga sikiza leo rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũgĩkate ũkĩrutwo matigari nĩguo Jesũ niĩ nĩgetha kũgocithagia ndĩkũgocaga ndĩkũgocaga rũcinĩ na kũinĩrwo na mĩaraho akũinĩra mĩaraho ona rĩo rĩgĩthũa ona riũa rĩgĩthũa ona nginya mbuko tukũgotagana nĩguo nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki wote tunaota ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga gũtegera mathongo hake na mĩromo ya kanua gaka gaku hayaya mũndũ yũrũĩte ũkahotana nĩguo kũgwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgame arareka wacingimana nĩũtuĩkaga theri namo makia makinya makũmaigĩte araya kũgũcagĩra rwaro-inĩ rwa iria kĩiga kĩa werũ kĩaumire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia kũrĩ kwĩrereka wasikimana nĩũtuĩkaga theri namo makinya maku makinya makũmaigĩte araya kũgũcagĩra kũgũcagĩra rwaro-inĩ rwa iria ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ Ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretie ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ irathimo gĩakwa nĩ thogoretwo mũrũgamia mũrũgamio wakwa ũrĩ kwĩrereka na kũgũcikimana nĩũtuĩkaga theri namo makinya makinya makwa makũmaigĩte araya kũgũcagĩra rwaro-inĩ inua Yesu inua Inua. inua Yesu inua Inua. inua Yesu inua Inua. inua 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 mikono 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 kila mtu twa weka tu Tanda tena sasa tuende kila tuende umebarikiwa na mikuturukia Bwana. Twende.
Hallelujah. Kaitohorera Jesu rohe rwega. Na kuokoria gwa twana tumeraga breathe in, out. Again, breathe in, out. Eni hagioka wega. Nitwamugeithia rucini muriega. Ngai ni mwega. Ni wega kugoca Ngai na kumucokeria ngatho. Na riu nituguthie na mbere na service. Mavuku maitu ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inywe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniririo ni roho wake. Tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa riake ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mavataro maitu na mathi yothe. Ningere tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turiaga ya utonga wa ithe witu turiaga hamwe na mũriũ ni undu wa kweruhio thiini wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tuthie karatathi namba 2 akauga atiriri, Ngai we niwe Ngai wakwa, nguroka gukumatha na kĩo. Ni kunyota ngoro yakwa ikunyoteire, na ni undu waku ri mwere ukaigua mito ndi bururi uyu mumu na we minoga na utari mai. Tucoge karatathi namba 6 7. Tugiuga tutire na mehia ni kwihenia na uhoro wa manduri thiini witu, na tugiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu, na ni aguturekera mehia maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Tuhoe twi hamwe. Ithe witu wa tene na tene, o we Ngai wa ciari twa tene, indo ciothe nĩ ciinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũteithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩtĩtie atũkũmĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatware mehia macio maitũ. Tũiyĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte, na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matuko mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matuko matarĩ na mũtĩa. Amen. Kurathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-ino yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ngĩrathimwo rĩrĩa manjĩrire, ngĩrathimwo rĩrĩa manjĩrire, ngĩrathimwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Tuikare tuigue ithomo. Mwathani agocwo kanitha muriega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tuguthoma ithomo rĩa mbere kuma ibuku rĩa Colossians kana Kolosai. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1340. Kolosai 3. Kolosai 3 muhari wa 1 guthie nginya wa 14. Kolosai 3 muhari wa 1
gũthiĩ nginya wa 14 1340 page 1340. Rekei tũthome. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ. Nĩ ũndũ nĩ mwakuire naguo muoyo wanyu, nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo, o we ũrĩ muoyo witũ, akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩrĩ, ũmaraya, na meciria mathũku, na thuti njũru, na kwĩrirĩria maũndũ moru, na gũcumĩkĩra, nakuo no ũndũ ũmwe wa kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kieheriei maya mothe, onamo marakara, na mang'ũrĩka, na muku, na kũrumana, na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua, o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene, ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ, ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Na ũhoro-inĩ ũcio rĩ, gũtingĩgĩa na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana Mũsikuthi, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki, na nĩwe ũiyũire guothe. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro, ũrĩa wa kũiguanĩra tha, na wa gũtugana, na kwĩnyihia, na kũhorera, ona gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩra na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ rĩ, kĩohanagĩrei inyuĩ ene, o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe, nĩguo magĩrĩre kũna. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ithomo rĩu rĩngĩ. Nĩ ũtukũ gũkirĩtwo thiũthĩ etoro no Mariamu na Jusufu meroreire mwana mũthaka.
Thank you so much choir. Nĩ rwĩmbo rwega. Mahinda maya nĩ mega tũigue ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe tena. Amen. Ithomo ritu rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Luka 12 kuma kamũhari ka 13 nginya 21. Luka 12 kuma kamũhari ka 13 nginya 21. Na nĩ ngũthoma. Na mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ĩra mũrũ wa maitũ tũgayane nake igai ritũ. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ no ũnduĩte mũcirĩrĩri kana mũgai wa indo cianyu. Agĩkĩmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei nĩguo mũtikanagĩe na ritho rĩraya ona atĩa. Nĩ ũndũ muoyo wa mũndũ nduonekanaga nĩ ũndũ wa ũrĩa indo cingĩhĩte iria arĩ nacio. Agĩkĩmagerekanĩria ngerekano akiuga atĩrĩ, mũgũnda wa mũndũ mũna warĩ gĩtonga nĩ waciarire mũno. Nake akĩĩra na ngoro atĩrĩ, ngũgĩka atĩa nĩ ũndũ ndirĩ na handũ ha kũgethera magetha makwa. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ngwĩka ũũ, nĩngũtharithia makũmbĩ makwa, njoke njakithie mangĩ manene kũrĩ mo, na nĩngaita irio ciakwa ciothe thĩinĩ wamo, ona indo ciakwa ciothe ndĩcige kuo. Na ndĩĩre na ngoro yakwa atĩrĩ, ngoro ĩno, wĩna indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ, hurũke, ũrĩage na ũnyuage na ũcanjamũkage. No rĩrĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, we kĩrimũ gĩkĩ, ũtukũ o ũyũ nũgwĩtio ngoro yaku, nacio indo icio wĩharĩire igatuĩka ciao. Na rĩrĩ o ũguo nĩguo mũndũ atarĩ na reke njokere 21. Na rĩrĩ o ũguo noguo mũndũ atarĩ ũrĩa wĩigagĩra mũthithũ wa indo we mwene na ndatonge no ũhoro wa Ngai. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarua hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rwaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acindĩra memo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Hoyai nane mũkũheo, mathainĩ mũkuona, ringaringai-nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelu, haleluya, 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 haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, no ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia,
ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani, tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro maku. tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Reke tũigue ihoya rĩa mũthenya kiumia kĩa kana hĩndĩ ya gũka. Mwathani Jesu, we mũhonokia na mũkũũri witũ, twakũgoca nĩ ũndũ wa mũbango waku wa magegania wa kũhonokia, tondũ ndwokire gũtuĩra thĩ cira o tiga atĩ na andũ nĩ ũndũ waku andũ mahonokio. O ta ũrĩa Mariamu akeneire ndũmĩrĩri ya arekio aku, na noguo ona ithuĩ ngoro citũ irahĩahĩa tũgwetereire o rĩrĩa ũgĩũka ta mũthamaki na mũcirithania. Tũteithie Rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia andũ, getana igũrũ, ti tũhũ gũturagia andũ, gathaitha Ngai. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Tũhoe Ngai atũhe thayũ. Karatathi namba 32. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai atũhe wega wake. Page 33. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongoragia maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongoragie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishop witũ, atungatĩri na andũ arĩa othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagia maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩo. Tũhoe twĩ hamwe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro mwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ ũranĩire atĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩre mwathani na ũtũeithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũthiĩte wega na nginya hau tũkinyĩte nĩ tũrathimĩtwo. Mahinda maya nĩ ngũhe itũũra rĩa Gathangari nĩgetha magoce mwathani, nao athuri maheane bahasha cia tithe. Gathangari.
manakora magathirota keware nogwo magagethakara manage make wigikeno kinene ma Jesu niokire thĩ andũ othe nĩ maine mamũhe ngoro ciao mamũhe ngoro ciao rĩ wigikeno kinene ma Jesu niatoretie ũthamaki wa Saitani na nĩũgateo nĩwe othe wigikeno kinene ma Jesu nianinire kirumi kia andũ ake na thakame yake oki wigikeno kinene ma Jesu ena hinya nĩagaturiokia tũtũre igũrũ nake. Thank you so much. Rekei tũhũrĩra gathangari rũhĩ. Ti-itherũ kwĩna gĩkeno tondũ twĩ hakuhĩ gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kai tũrũgame kanitha nĩgetha marehe. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno na ndahe riri wa rĩtwa rĩaku ngũgoce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwagũthathaiya wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Mwathani twatĩa rĩtwa rĩaku nĩtwambararia rĩtwa rĩaku Mwathani igũrũ rĩa ndungata ici ciaku Mwathani arĩa ũmoĩ na marĩtwa Mwathani na ngoro ciao Mwathani na nĩũmarathimĩte o mũndũ na nĩmacoka Mwathani kuga nĩ wega na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani nĩtwaneana mabataro mao mothe moko-inĩ maku Mwathani mabata mothe ma family ma mawĩra mao Mwathani mothe nĩtwamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Maririkane Mwathani mongerere gĩkombe kĩao Mwathani gĩtikananyihĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani. Mathiĩ na mbere kũihũrĩrĩrio Mwathani matemere njĩra Mwathani nĩtwamatega moko-inĩ maku mawĩra mao Mwathani ona finances ciao Mwathani nĩtwaratha multiplication nĩtwaratha favor yaku Mwathani
nĩ twaratha mwathani ũthiĩ na mbere kũmanenehia na kũmambararia nĩ ũndũ wa ũgoci waku mwathani. Mwathani arĩa matihĩtio mwathani maririkane, hena arĩa mena ihoya mwathani tondũ wa umwe wao kana family yao me arwaru mwathani. Mwathani maririkane mwathani, cokia mao mwathani na merirĩria mao ma ngoro mwathani maririkane mwathani, tondũ we nĩ wĩkaga na ndũhotago mwathani. Jesu thiĩ na mbere gũtuĩka mũrĩithi wao, thiĩ na mbere gũtuĩka gĩkeno kĩao mwathani, na thiĩ na mbere kũmahumbĩra na thakame yaku mwathani. Family ciao nĩ twamahumbĩra na thakame yaku mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Arĩa mena birthday nĩ ihinda rĩao. Happy birthday to you, happy birthday to you. Nĩtũmainĩre birthday. Birthday dear Hannah, happy birthday to you. Oh, Happy birthday Hannah, happy birthday Hannah, happy birthday dear Hannah, happy birthday to you Hannah. How old are you now? Secret. Okay, nĩtũmareke tũcokie ngatho. Mwathani o rĩngĩ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Nĩtwagatha rĩtwa rĩaku mwathani, nĩ tondũ mwathani nĩ umekĩte wega mwathani, ũkamongerera mĩaka mĩingĩ mwathani, na nĩ mararatha wega waku, nĩ marauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mwathani. Mwathani nĩtwahoera chair wa mother mwathani, twahoya ũthiĩ na mbere kũmuongerera hinya waku na wega waku agĩtungata na wagĩtungata family. Mũririkane mwathani mwaka ũyũ ongerera mwathani, twahoya ũtuĩke wa kĩrathimo, nĩtwaratha irathimo, nĩtwahoya kĩrathimo gĩaku kĩmũrũmĩrĩre mwathani, nĩtwahoya victory yaku mwathani, na nĩtwahoya mwathani nĩtuoha maũru mothe mangĩikio mbere yake mwathani kana maikio family-inĩ yake, nĩtwamoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩtwaria rĩtwa rĩaku igũrũ rĩake mwathani, igũrũ rĩa family na mabataro make mwathani. Mwathani thiĩ na mbere mwathani kũmũhe ngoro ya ũhotani mwathani, na ũthiĩ na mbere mwathani gũtũma kũmenye mwaka ũyũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Favor yaku nĩyo twari igũrũ rĩake mwathani. Ona teacher Hannah mwathani agĩtongoria department ya teens na department mwathani ya Sunday school mwathani, mũhe hinya, muongerere mwathani. Mwathani thiĩ na mbere kũmũrũgamia mwathani, reke athiĩ na mbere mwathani gũcainta njata mwathani, reke athiĩ na mbere mwathani ugoci waku ũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wake. Ona mabata make mwathani marĩa namo mwathani ma family ma mawĩra mwathani mũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũririkane na mwathani na ũthiĩ na mbere kũmũtongoria mwathani wĩra-inĩ mwathani, mũrigicĩrie mwathani na presence yaku mwathani. Ona maũndũ mothe marĩa mangĩario nĩtwamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We revoke any statement that was spoken against her. We revoke and we speak blessing over her. We speak favor. We speak breakthrough. And Lord, we speak Isaiah 60 verse 22. Ate mwathani, when the time is right, you're going to make it happen. Mwathani murigere kiama, make it happen for her. Whatever she's praying for, make it happen in this new year. May this new year be filled with prosperity in her life. May this new year be filled with breakthrough and victory in the name of Jesus. Mwathani thiĩ na mbere mwathani kũgitĩra ngoro yake mwathani, tondũ thũ nĩ nyingĩ mwathani, thũ cia ngoro yake nĩ nyingĩ, no mwathani nawe nĩ ũkũmũrũĩrĩra mwathani, tondũ wĩ mũtũrũĩrĩri mwathani, na nĩwe ũtũheaga gĩkeno mwathani. Tũgũcokeria ngatho mwathani, na harĩa mangĩkorwo mwathani nĩ mahĩtĩtie mohere mwathani, na ũthiĩ na mbere kũmongerera hinya. Mwaka ũyũ mwerũ mwathani ũtuĩke wa gĩkeno na ũtuĩke
wa umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It is in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray and give thanks. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Hannah. Ngĩũkwe Ngai Hana maciarĩtwo Dithemba na mena Paũlũ, koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Tuthiĩte wega, mahinda maya nĩ mega, tũmenyithio maũndũ marĩa mekuo, tũcoke tũnyite mũtungatĩri witũ ũgeni. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega rĩngĩ, na niĩ ndĩ mwega, na ndarora ũguo ndĩrona twĩna ageni kana andũ matamenyerete gũthoma na ithuĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri, ona akorwo no ekũmũnyita ũgeni, nĩ ngũmũria mũrũgame na nĩgetha tũmũnyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete gũkũ gwitũ. Mũgeni wothe arũgame na nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Thank you. Twamunyita ũgeni Gũkũ gwitũ mwĩ mũto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimwo. Mwĩigue mwĩ kwanyu, mwĩke ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ. Ũrogocwo, ũrokumio, nĩ gũtũrehera ageni kanitha witũ. Ũrogocwo, ũrokumio, nĩ gũtũrehera ageni kanitha witũ. Ũrogocwo, ũrokumio, nĩ gũtũrehera ageni kanitha witũ. Thank you. Nĩ twendete ageni na no twende mũke rĩngĩ. Ngai amũrathime tondũ wa gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tondũ wa maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Services 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizen magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩyo Christmas service yao nĩ magakorwo gũkũ na marĩanĩre lunch na mũtungatĩri, koguo arĩa matokĩte mamenyithio guo nĩ magakorwo na service yao ya Christmas mũthenya ũcio. Mothers Union tugathoma gũkũ o Wednesday thaa 11 cia hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya Christmas carols. Koguo mũtikanoke thaa 5, tugoka thaa 11. Mũtungatĩri nĩ aratũmenyithia ciana iria ciothe irabatithio mũthenya wa Christmas nĩ igwĩkwo churching ũmũthĩ, kana nĩ ikũingĩrio kanitha mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa Kikuyu service. Now English service nĩ maratũririkania atĩ nĩ marathambia ngari ũmũthĩ, kwa angĩkorwo nĩ ũkire na ngari yaku ndĩrehoka nĩ ũramĩkĩrire gĩko biũ nĩgetha ĩgũkethambio, no ũmone na nĩ mekũmĩthambia na nĩ megũkena. Indo iria mekũrogota nĩ cia gũthiĩ na mbere kũrĩkia annex. Matiugĩte ndiĩrĩtwo nĩ mbeca cigana, koguo wona ũmwe wao nĩ egũkũtarĩria. Wambui, nĩ mbeca cigana? Sorry? Anĩrĩra. $200 magana merĩ gũthambĩrio ngari. Okay, magana matatũ gũthambĩrio ngari. Thank you nĩ tondũ wa information ĩyo. Thikĩrĩriai rĩu tondũ nĩ ngũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra maũndũ marĩa twĩnamo. Tũtigane na ngari rĩu. Bishop Kariuki Institute of Management nĩ maratũmenyithia mena courses kana college ĩyo nĩ ĩra offer courses itiganĩte
Kimenyithia giki nĩ ngũgĩcuria harĩa ũngĩkorwo wĩna mwana ũkwenda kana nawe gũthiĩ gũthoma maroiga nĩ marandĩkithia andũ nĩ ũndũ wa courses icio nĩ itiganĩte cia computer music classes nĩ nyingĩ nĩ ngũciĩkĩra harĩa notice board inĩ wĩthomere. Masi Mwenje kana Mama Hope nĩ atũcokeirie ngatho mũno ACK St John's Church mwĩmuto members nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũnyitanĩra nao rĩrĩa maralonchaga rwĩmbo rwao. Ngai amũrathime. Igongona rĩu rĩarĩ kũrĩa Bishop Kariuki na nĩ makenire, mũrathimwo nĩ Ngai. Wa mũico na tiguo mũnini mũno, ithuĩ family ya Mr and Mrs Samuel Kariuki Mbũgua kana wa mwarimũ wa Mbui nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Samuel Kariuki Mbũgua kĩrĩa kĩronekire Saturday rũcinĩ. Nĩ tũracemania mũciĩ gwake hau Ekaya Gardens Gathiga o mũthenya kuma thaa 11 kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ tũramũria mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa mahoya na macakayo mũthĩ mweri 21 kwambĩrĩria thaa 8. Mũthenya wa mathiko nĩ Saturday mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ. Ngai amũrathime mũgĩũka kũnyitanĩra na ithuĩ mahoya-inĩ. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ niĩ wanyu Andrew Ng'ang'a Mbũgua. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Nĩ ngũria ithe wa Mbui development chair ũke kahinda gaka nĩ gaku. Karibu. Mũkĩrĩega ndainata twĩna ageni njigĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia David na ndakĩrũgama nĩ ũndũ wa mbeca iria tũrakĩoyaga cia zone harĩa tũkinyĩtie nĩ gũ conclude conclude na ingĩenda gathangari tũke twĩtie mbeca citũ tũcoke zones ici ingĩ ciothe nĩ megũtuonio ũrĩa mareka tondũ nĩ tweranire 150 na gũtikĩrĩ zone itakĩoete na ũmũthĩ no tũgĩ conclude. Haha ndĩna cia mũtungatĩri 5,000 ũrai ihe. Ici nĩ cia overseas yo nao nĩ megwĩtwĩra ũrĩa magĩkinyia na harĩa magĩkinyĩtie. Rĩu chairman wa gathangari abauke overseas cio nĩ kĩbara nĩ ongerera ciringi 2,000 cia overseas. Twaikinya hau overseas nĩguo tũgũkĩ conclude ka tũtirihe no reke twambĩrĩrie na gathangari. Treasurer ona yo ngire haha treasurer witũ getha ũtwĩre harĩa ũkinyĩtie kawe na kĩrĩa overseas. Ucio nĩ Soro nake nĩ atwĩkĩrĩra 2,000 cia overseas. Asante sana. Overseas mena mayu mũno no tũkwanjĩrĩria gathangari. Tendo kĩo tũtikwatete kwamba coordinate no tũtirenda nĩ ũndũ wa save time tũrenda kuga iria twĩranĩire na iria tũrutĩte so far tũtekũgweta marĩtwa. Na rĩu ndĩrenda andũ a gathangari meharĩrie 150 tũrarĩkia ũmũthĩ andũ a gathangari koguo kĩrĩa tũtigĩtie twĩrwo nĩ treasurer na chairman nĩgetha tuongerere ithuĩ twehere hau. Nĩ mwaigua andũ a gathangari na ĩkĩo tuokĩra tũgũcoka kũrĩa njatha-inĩ tũcoke tũke Rũriĩ tũthiĩ Gĩtuamba tũrĩkĩrĩrie na overseas. Rĩu iria tũrutĩte ithuothe gathangari nĩ 107,600 na iria itigarĩte kũringana na pledge nĩ 31,500 icio itarutĩtwo. Icio igoka kĩ? Rĩu icio igoka 130
is about 140 something. Ikumi na kindu no riu ingienda andu aria maprejete mundu wina cio mbeca ambe arehe. Hena andu agathangari maprejete na matitureheire mambe marehe nigetha riu andu agathangari o kiria wina kio ukire uturehere kiria twina kio 11,000 ti mbeca nyingi na ndikimuonia uria cikirutagwo icio nicio tutigaire 11 tu please andu agathangari na iyo ni ngiri yakwa mundu muhoro ngiri haha macio ni aranĩire 5,000 ni arehe ni njoko yekeri no ni guikiriria turaikiriria cigana ciao muira we barabarie hena ngiri 10 already cia Jane Wanjiru. Asante sana. Uyu ni njao ni ithe ni aturehere ciringi 1,000. Asante sana. Ne muthuri wake ndeciria ni mware wandikite. Okay, pole sana. Ekere family ya njao. Asante sana wa people, asante sana 1,000 wa chairman witu 1,000. Asante sana. Huyu ni mundu muhoro baba, thank you very much. 1,000 nani 1,000 haha jenga ne ya tuigua shiringi 1,000. Asante sana. Gathangari tukije 150 Mrs. Naswas. Asante sana. Ocio ni treasurer witu ni ageikiriria kainde kimwire ni mweka wega mweka atia riu uria tugwika ni gutara ni tugakimwira kiria gathangari maruta andu kuria njatha-ini tafadhali chairman okwe guku Muriega kanitha ndanyitirira chairman aguthomaga kuria kiviciku auma na baptism toguo niwe ndiranyitirira ithabu ritu twaprejete 131,800 tukaruta cash which I'm hoping ni already nisineanitwo 107,600 tugaitigia pledges cia 24,200 igireherwo pledges no ngene na mundu wothe ungikorwo wa njatha-ini na ringi ndukoretwo wiyandikithitie no njigue ngenete muno. Andu njatha-ini twina ndagika nyingi muno rehei mbeca twike uguo gathangari meka aprejete ngiri kwa Edward 1,000 tuhetwo ndagika 5 koguo na twina zone 5 andu njatha-ini please muhio na no wikiririe ona aria marutite niguo tweka no ndikuongerera tuongerera. Thank you Junge Saitha wa Gatu ciringi 500. Thank you so much. Asante sana. Ndoreta twakinya hau yakinya hau njatha-ini tutire turakinya mbeca citu tondu noguo we are up to 107 which is around 110 toguo no tutigitie iria turutite toguo tu pull up our socks kidogo. Thank you. igitarwo. Asante sana. Rurie tafadhali chia ready guku Mwathani agocwo.
ona ithiruri turi okuo no turathi na mbere. Sunday ndiarĩ kuo na kũrĩ andũ marutire, koguo ndihotete gũcokanĩrĩria ithabu rĩothe, koguo rũriũkai mũrehe mbeca arĩa maprejete, onayo taprejete no ũrehe kĩrĩa wĩ nakĩo. Karibuni. Ukai nigetha muimbĩrĩrie na mbone iria wĩna cio tuone. Okay. Kana ũkĩrĩkie nacio. Ndenda iria nyũnganĩtie 5,000. Treasurer nĩanengeretwo nĩ andũ 5,500. Asante sana. Na mũgakĩhũra hĩ. Mr. and Mrs. Karaja nĩ maprejete 5,000 nĩ maneana. Thank you. Asante sana. Sala nĩ aprejete 2,000 na nĩ arĩhĩte 1,000 na nĩ arĩha 5,000. Bogua, thank you 1,000. Musenagu, thank you 1,000. Shane Banis. Thank you Banis. 1,000. Asante sana. Dewa. Gere. Okay, go thagane. Thank you. Idewa Dogi 1,000. Asante sana. Dena Virginia Kiboro nĩ aprejete 3,000 na nĩ aranengerete. Kesia Njuguna nĩ aprejete 3,000 na nĩ arĩkia. Mr. and Mrs. Mushero 5,000. Margaret Wanjiko Kihara 3,000. Mr. and Mrs. Kambo 5,000 icio ndacikia pay bill-inĩ. Na Jerry Njoroge 500 na Alice Ngotho 500. Toto ĩno ĩ haha nĩ 21,000. Ciahũrwo maita ciothe igagĩũka 21,000. Asante sana. Ucio nĩ charity wa kũrĩa Rũriĩ. Gwĩciria thank you. Kũrĩa Gĩtuamba, ũkĩrai please chairman ka charity. Andũ a Gĩtuamba. Andũ a Gĩtuamba iũka, ũkai arĩa matarehete kĩndũ, ũrĩa twarĩkanĩire nĩ mũĩ ũrĩa twarĩkanĩire, na arĩa matahingirie nĩ meyũĩ, please ũkai mũtũrehere kĩndũ rĩu. Gĩtuamba. Ona gũikĩrĩria Gĩtuamba ũkĩrai. Tũtirĩ tũrahingia target, koguo turutite 113 twina deficit ya 37, koguo Gĩtuamba hatirĩ tutirĩkĩtie, twina thirĩ mũnene, tafadhali. Ithe wa mwĩhaki na ikĩrĩria 1,000. Thank you so much. Asante sana. Secretary aroige na cia Njaũ 3,000 M-Pesa-inĩ, Njaũ Mbũrũ, koguo nĩ egũcikia. Asante sana. Thank you. Twina mũgeni ũgwĩtwo Mr. Kibugi, nake nĩ atũikĩrĩria 1,000, ũcio nĩ brother ya chairman wa Gĩtuamba. Andũ a Gĩtuamba mwĩthũathũei. Gĩtuamba ũmũthĩ noguo twĩnaguo. Tũrenda gũ-conclude mathabu mothe. Yeah. Charles secretary witũ ndaikĩrĩria 1,000. Asante sana. Uyu nĩ Nancy Kamau. Nĩ ararutĩte ciake ciothe na nĩ atũikĩrĩria rĩngĩ 1,000. God bless you. Asante sana. Nĩ ũguo. Na niĩ nĩ ngũikĩrĩria 1,000. Asante sana. Andũ nĩ maratara mbeca, gwĩciria nĩo maretarĩra. Overseas. Overseas yukai. Na njokere nĩho ima cia mũtungatĩri 5,000, nĩho ima cia coro 2,000, ũcio ũngĩ oimau. Andũ a overseas yukai please. Teo, Kenneth. Oh, Kenneth, asante sana. Ũcio nĩ atũhe 1,000, asante sana. Overseas. Mwalimu
Mwalimu wa kwaya no wa overseas. Oh, thank you very much. Nĩ atũhengirie mwe through pay bill. Ci haha. Family ya ndagĩtarĩ ndĩrona tarĩ we roka. Family ya ndagĩtarĩ nĩ yatũhengirie mwe 2. Asante sana, 2. He mũndũ ũngĩ wa overseas. Ageni arĩa mekuo ndaigua nĩ overseas magĩũkĩre matũikĩrĩrie kanyamũ. Angĩkorwo nĩ ũguo nani ngũkiuga ũguo. Mũndũ wa overseas no nginyagia gĩũke agagĩtare na itingĩtarwo nĩ mũtungatĩri. Asanteni sana. Ũhoro nĩ ũcio. Thank you. Thank you so much, Chairman. Nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩu watũtwarithia wega. Mahinda maya tũkũhe Subdeacon Shamek na nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ. Tugoce Mwathani nĩgetha twĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Mwathani. Rekei kanitha tũrũgame. Subdeacon Shamek nĩwe ũgũtũtongoria. Mwathani aheo goci. Amen. Mtu atuitie pita na drama. Okay. Mwathani aheo goci. Ndirenda tukĩharĩria kũigua kiugo. Twĩre Ngai nĩ wega tondũ nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu ndiguo. Kwambĩrĩria Januari tumwĩre nĩ wega. Mwathani aheo goci. Na ndirenda tuine rege 2 njega. Tuinire Mwathani ndiguo. Tera mũndũ ũcio ũngĩ nĩ rege 2 njega. Ni na rege twĩkaga ũũ. Mũndũ adansaga ũũ. Teka ũguo kĩrĩa kĩongo. Ya kujeni muni back. Muda tuetire fita na Dan. Sawa sawa. Sawa sawa. Ni tuine kiri acapella magĩũkaga ntiguo. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magathira nowe ndũgathira. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nawe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha. Hũra makobi ũguo, hũra makobi. Hũra makobi. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira.
maũndũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩeha. Okorwo wĩ mwega uga nĩguo, nĩguo. Okorwo wĩ mwega uga nĩguo, nĩguo. nĩakũrathimĩte nĩguo, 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 nĩguo. Okorwo wĩ mwega uga nĩguo, nĩguo. nĩakũrathimĩte nĩguo, Okorwo wĩ mwega uga nĩguo, nĩguo, nĩguo. Makofi, guoko, hera makofi. Akorwo wĩ mwega uga nĩguo, akorwo wĩ mwega uga nĩguo, nĩakũrathimĩte nĩguo, nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova arauga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova arauga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ũtũraga hau kariga-inĩ, wetereire mũraika oke aitũrũre maĩ. Thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova, nĩwoya gĩbarĩ gĩaku. Anĩra uge onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova arauga rĩu gĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Okorwo wĩ mwega uga nĩguo, okorwo wĩ mwega uga nĩguo, nĩakũrathimĩte nĩguo, okorwo wĩ mwega uga nĩguo, nĩakũrathimĩte nĩguo, okorwo wĩ mwega uga nĩguo. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri ya juu. Asanti sana na tuketi. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ tũgũgũtĩa na tũgagũkumia nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũrathima Ngai kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ. Na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa presence yaku gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mwathani ũkĩamũkĩra ũrogoco rwitũ ona magongona maitũ. Na rĩu Mwathani kiugo gĩaku nĩ twahoya kĩarĩrie ngoro citũ, mĩoyo itũ na meciria maitũ, nĩgetha Mwathani gĩtũrĩithie na gĩtũhũnie na gĩtũnyuithie na tũnyotoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Geithio ũcio mũriganĩte o rĩngĩ no mwĩre Merry Christmas. Christmas kĩambĩrĩirio rĩrĩa twekĩrire papo, nĩ ndamwĩrire ũguo. Koguo twĩ thĩinĩ wa mood ĩyo ya gũcerekea, na ona kũrĩa wega ndũgeterere atĩ ũrĩ o mweri 25. Nĩ wega ũikare ũkĩrĩa kagũkũ hau, kathamaki hau, ũkarĩa ũguo karĩa kangĩ ũkĩgocaga Ngai, na to kũrĩa gũtheri nĩ kũrĩa tũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Praise the Lord. Na ũmũthĩ ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ Mwathani, nĩ anjĩkĩte wega ũhoro wa kũndathima, kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na nĩ ngũmũgoca mũno nĩ tondũ haha nginyĩte tiga nĩ hinya wake niĩ ndingĩkinya. Gũtirĩ kwĩrutanĩria ona kũmwe, gũtirĩ ona kũhĩga ona kũmwe. Atĩ kuma Januari rĩu ndĩ haha tũtigĩtie thikũ 10 mwaka ũthire, nĩ ndĩragoca Ngai na ngamwĩra nĩ Ngai,
na nĩ ngwenda gũikara nja-inĩ ciake hĩndĩ ciothe. Na nĩ Ngai mwega tondũ nĩ atũrathimĩte ta kanitha tũgĩgakinya haha kũrĩa tumĩte nĩ kũraihu. Githĩ tiguo? Maũndũ maratũgereire nĩ maingĩ na Mwathani no arathiĩ agĩtũheaga wega wake atĩ rĩu nĩ kũrĩkia tũrathiĩ tũrĩkĩtie mwaka, nĩgetha ningĩ twambie mwaka mwerũ na irathimo njerũ na hinya mwerũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũkinyĩria hau. Nĩ tũthomeirwo mũthĩ mathomo merĩ na rĩmwe tigeni mũno tondũ tũkoretwo tũkĩrĩthoma Colossians chapter 3 na rĩkoretwo rĩgĩtũringĩrĩria ũhoro wa kũiga meciria maitũ mothe kũmaroria maũndũ-inĩ ma Ngai. Verse 2 ĩrauga set your mind on the things above. Na ĩgacoka ĩgatũringĩrĩria mũno ũhoro maũndũ marĩa ma kĩmatu-inĩ nĩ ũhoro wa gũikarania na andũ arĩa angĩ wega. Ũhoro wa kũmenda, ũhoro wa kũmatuga, ũhoro wa gũkiranĩrĩria. To nĩguo verse 12 ĩratwĩra clothe yourself with godliness. Nayo verse 5 ĩrauga put to death. Nĩ tũrathiĩ twĩkĩrĩirwo. Ĩkauga tũũrage maũndũ marĩa mothe matangĩkenia Ngai, na maũndũ mau nĩ marĩa twĩkanaga gatagatĩ-inĩ gaitũ ithuĩ ene, na nĩ tũramona mandĩkwo hau. Earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires and greed, which is idolatry. Nĩ tũcokire twathomerwo ithomo rĩngĩ thĩinĩ wa Luka 12. Na ithomo rĩu tũthomeirwo nĩ ndĩrenda twĩikie magũrũ-inĩ ma hĩndĩ ĩyo Jesũ arĩ thĩinĩ wa thĩ agĩceranga. Tũimagine atĩ nĩ ithuĩ twamũrũmagĩrĩra, tumũrũmĩrĩire gĩkĩrĩndĩ-inĩ kĩu. Na message ĩrĩa ndĩrenda tũrute haha ũmũthĩ, ndĩrenda twĩcirie nĩ atĩa tũngĩhota kũiyũria makũmbĩ maitũ. Tondũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ githĩ tũtiaũtuire nĩ ikũmbĩ rĩa Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ tũkĩte twĩharĩirie kũiyũria ikũmbĩ rĩa Ngai. No nĩgetha tũiyũrie ikũmbĩ rĩa Ngai rĩ, tũrutaga ikũmbĩ-inĩ ritũ. Ikũmbĩ rĩu ritũ narĩo rĩ, tũngĩhota kũrĩiyũria na njĩra ĩhana atĩa? That is the message. Rĩu ta wĩyũrie korwo warĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho. Na Jesũ e hau akĩrutana mohoro. Na ũkorwo nĩ wakuhĩrĩria piũ, wĩ hakuhĩ biũ no handũ ũngĩhota kũmũria kĩũria. Nĩ mũtirona he mũndũ wamũririe kĩũria? Harĩa twĩkĩrĩirwo. He mũndũ warĩ ho akĩmwĩra atĩrĩ, ĩra mũrũ wa maitũ tũgayane nake igai ritũ. Rĩu ndĩrenda wĩcirie atĩrĩ, korwo nĩwe wĩna opportunity ĩyo Jesũ e hau rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Tuge nĩ ta rĩu ta thaa ici. Nĩũrageria gwĩciria nĩ atĩ ũngĩmwĩra? Ndakũhe time wĩcirie. Nĩ atĩ ũngĩmwĩra mũrũ nĩ mwarorana ũguo. Toguo ndĩrageria kũrora kĩbara na ndarandora. Ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũyũ amwĩrire atĩrĩrĩ, ĩra mũrũ wa maitũ tũgayane nake igai ritũ. Nake Jesũ amũcokeirie atĩa ta tũthiĩ hau mbere?
tutigithie kai we utigitigithwo thutha we wi hau iguru tutithie number 2 nowe akimwira atiri mundu uyu no unduite musiririri kana mugayania wa indo cianyu amuririe kiuria no unduite musiririri kana mugayania wa indo cianyu agicoka verse iyo engi verse 15 akithie na mbere agikimera atiri wimenyagirirei niguo mutikanagie na ritho riraya ona atia ni undu muoyo wa mundu nduonekaga ni undu wa uria indo cingihite iria ari nacio. Bwana asifiwe. Undu wa mbere ni ati Jesu erire mundu ucio atiriri mundu uyu na hau ni ndirakurureire ritwa riu mundu uyu ndirona Jesu ri uguo aramwita mundu uyu ri ni ta kuonania hawakuwa na relationship na yeye. He was a stranger. Ari o kirindi-ini amurumirire no Jesu ona ndaramumenya wega nikio aramwita mundu na ndireuragia atiriri nie korwo no tukorwo njaririe Jesu no amenye to tukiri na andu aingi muno thiini wa Bible Jesu arameta na maritwa nie no amenye agicoka undu uria bani ni ati ona ndamwariirie ringi erekeire andu othe akimera wimenyagirirei nigetha mutikanagie na ritho riraya ona atia. Mundu uyu eciritie riu Jesu ekumutetera hihi one igai riake kana hihi arihirio ni undu wa haria atari aragairwo kana hihi uria angiagikire no Jesu ndanamwariria ariria andu othe amera memenyagirire mundu atige gukorwo na ritho iraya na akiongera kiugo kiritu muno ati muoyo wa mundu nduonekaga ni undu wa indo iria cingihite iria ari na nacio. Na nikio nuonaga maita maingi ona ithuĩ tukigiana ugakorwo hena brothers eri mahana oto mundu uyu na mũrũ wa nyina na hindi iyo ya Uyahudi yari ati ithe angiakuire the firstborn ni wagiriirwo kuoya ugai wa ithe na ni wagiriirwo gukorwo executor wa kugaira ari angi no we niwe wagiriirwo ni gukorwo ena the bigger chunk. No Jesu nigetha ere mundu uyu uguo ri na arege gusolve situation yake ri ni gwiciria ni ageririe kuiguithia mundu uyu na andu acio ati we Jesu ndokire ati nigetha aturagirie indo ciothe aturehere tukorwo nacio no okire nigetha ithuĩ atutonyie uthamaki-ini wa Ngai tondu twatonya thiini wa uthamaki wa Ngai kiugo kia Ngai kiugaga mathai uthamaki wa Ngai mbere na moma indo icio ingi ciothe ni murikiragiririo. Praise the name of the Lord. No riu mundu uria ombetwo ri na kuringana kumana na kasri ukoraga mundu arenda indo kwirehere aria matuo politicians ni kuhuria na miaka iyo kamuira tamwikite atia ithirite aria matuika makambuni-ini marenda kwiira kamuira mamenyekete makorwo mehuriirie aria me mucii thamaki iria noru handu ha kureka iria nacio hinju igerie kwiyakaka mendaga mathie na mbere kunora makiria
no Jesu akauga atiriri muoyo wa mundu nduonekaga ni undu wa indo iria cingihite iria ari naki nacio. Praise the name of the Lord. Na niho agakiuga atiriri akira andu mwimenyererei. Kwirwo kwimenyerera ni kuga ati watch out. Watch out. Kana kero take care. Utige gwiciria ati indo iria we nacio nicio itumaga wone muoyo. Jesu agicoka agithie na mbere na ngerekano. Akiheana ngerekano. Akira andu acio atiriri ni kwari na mundu umwe warimire mugunda wake. Arima mugunda wake ugiciara maciaro maingi muno. Na riria waciarire maciaro maingi muno ri mundu ucio akiona magetha uria maingihite ri augire atiriri we mwene indo ici ciakwa irio ici nyingi uguo nguciga ku? Ngwika atiriri ngumomora makumbi maria ndinamo tondu ni manini njoke ndimake manene, ndaka manene njoke ngethe irio ici ndicige thiini wa makumbi macio manene, njoke njikare thi njoke njikare thi njire ngoro yakwa. Na ni ungiratwarana na ithuĩ we wi hau iguru ni ungirakorwo ungiri riu hau. Njoke njire ngoro yakwa ria nyua. Oni ari arakinya kana ari o thutha? Ari o thutha. Tugitware 17 kana 18. Nake akira na ngoro atiri ngugika atia ni undu ndire na handu ha kugethera magetha makwa. Ona riu uri o thutha tutware mbere. Agicoka akiuga atiri ngwika uu, ni ngutharithia makumbi makwa njoke njakithie mangi manene kurimo, na ni ngaita irio ciakwa ciothe thiini wamo, ona indo ciakwa ciothe ndicige kuo. Tuthie na mbere. Na ndire na ngoro yakwa atiri ngoro ino wina indo nyingi njige cia kuigana miaka mingi. Huruka uriage no nyuage no canjamukage. Ene waigua mundu ena board of director mucemanio waikarwo thi, na mucemanio uyu ni wa me and myself and I. Aikara thi maraniria we nake mwene na ngoro yake ati ngumomora njake ngethe njige huruke ndiage nyuage jajamukage. Hallelujah. Tajiri ucio murigaine we wikaga atia riria wagia magetha na mucemanio waku we mwene na ngoro yaku na meciria maku na mwitio waku na mwigano waku wiraga atia? Hallelujah. Mundu uyu ri riria augire maundu macio mothe ri Ngai nake ri
hakiri undu atonaga ithe ndonaga nginya meciria nginya matua nginya nginya tuna twekira rungu rorire Ngai ithe to arona Ngai akimwira atia tuthie muhari wa twendi nake Ngai nake I myself and me tondu ni Ngai akimwira ati no riri Ngai akimwira atiri we mutikwanirirai kana murenda kuga na Githungu tondu Githungu ni a bit soft full ni soft we cokia au turenda ritwa riu kirimo nikio turenda we kirimo giki utuku uyu ni ugwitio na ndendo kururire ritwa gwitio kwoguo gwitio ri kwoguo ni kumini ngoro yo ina mwene tiguo ni ugwitio ngoro ki yaku agicoka akirwa ati nacio indo icio wihariirie ri oguo murathoma niguo wega igagituika ciao haleluya Ngai amwita we kirimo giki ndenda nguria atiriri tondu turathie wega kahora ndirona ni turanyita ithuothe mundu uyu ri thina wake ni uriku ni gutonga mundu uyu thina wake ti gutonga ni mwanyita tondu wa riri mundu uyu indo ici ciake ni harari icio ire munaita corruption ire munaita theft icio na ti cia conman ici ni harari pio tondu githe ti kurima arimite mugunda akarima agakira thumu akahanda mbegu akarimira igeka atia igaciara na riu ri umenye ground iyo ararima ri githe Ngai ndamirumite hindi iria ya Adamu riria Adamu arumirwo ri githe ona thi ndi arumirwo yerirwo ikarutaga meigua na songe na indo nduru na kwoguo ri hindi no mundu ahandire mundu uyu ri Ngai ni angiarekire indo icio cirege gukura ithe tiguo Ngai ni angiarekire ango ni mbembe ciumie ndutu tuciitaga ndutu kinyamu kiria kiiru no Ngai ri akimurathimira wira wake wa moko make akiriria mbura na agicoka indo icio igithakara na igikorwo cie nyingi na kwoguo agituika a rich man koguo he was a hard working person na guoko kwa Ngai kwari thiini wake nikio etagwo rich man tondu no nginya ukorwo riri tirio riari rita riake ria mbere kurima ni arimaga nikio ari na makumbi manini githe tiguo Ngai riu ni ongerera a further blessing akigia na igetha inene riu ni agia na problem imagine problem ni agia na thina na mathina maria ndirarora ma mundu uyu ri ni matatu meri ni mathina mega good problem tondu magetha ni meka atia ni maingiha ni maingi gukira uria agethaga na kwoguo ri ena problem tondu riu ri ni maingi muno na Ngai ni amurathimire na ni arutite wira but the worst thing ni ati God is not giving him credit thina ucio ngiri no ndirauga ni good problem ni atiriri makumbi make ni manini na mathina meri thina wa mbere ni thina mwega
tondu indo nĩ kũingĩha ciaingĩha. Thĩna wa kerĩ no thĩna mwega tondu nĩ makũmbĩ manyiha. Thĩna ũcio wa kerĩ nĩguo oririe, what shall I do? Na nĩ ndĩrenda ndĩmwĩre atĩ Ngai angĩkũhe ũtonga, Ngai ndendaga kuongerera kĩeha. Harĩa thĩna wa mũndũ ũyũ wokĩire mũnene rĩu nĩ the solution of his good problems. Akĩgĩa na bad solution. Tondu anja yake yarĩ njongi mũno, tondu wa mbere ndaririkanire Ngai ũrĩa ũmũrathimĩte akamũhe kĩo, ũrĩa ũmũhete hinya, ũrĩa ũmũhete ũũgĩ, ũrĩa ũmũhete mũgũnda, tondu mũgũnda nĩ wake, githĩ ti wa Ngai? Ona Ngai ũrĩa ũmũhete muoyo ũtũmaga aikare o mũthenya alimweka kando, akiarĩria ngoro yake akiuga I will do this, gwĩka o project yake ĩgĩkorwo retirement plan. Yũrĩa ũcio mũrigainie nĩ plan ya retirement. Plan ya retirement nĩ ũrĩ nayo. Mũndũ ũyũ all of a sudden akĩgĩa na retirement plan. Akĩmenya ici niĩ rĩu ndikũrĩma rĩngĩ. Ngũgetha, njige, ndĩe, nyue, ngene, I make merry na hurũke tondũ rĩu rĩ indo ndĩna cio cia kũigana. He handũ mũraigua akĩgweta Ngai? That is why he was called a fool. Ũguo nĩguo atuĩkire kĩrimũ gĩkĩ. Warathimwo wagĩa na indo rĩ, wambe ũririkane Ngai ũrĩa ũtũmĩte ũgĩe na indo irĩkũ? Ũririkane Ngai ũrĩa ũrahingũrire mĩrango, ũrona wĩra ũrĩkũ ũcio. Ũririkane Ngai ũrĩa ũrakũheire mbeca, ũrathomithia mwana ũrĩkũ ũcio. Na arakũhe ũũgĩ, ndũnathaya. Arakũhe ũũgĩ ũramenya ngũnyitithania haha na haha, ngũhũrithania biacara ĩno na ĩrĩa, na Ngai aracoka aracirathima na ũrona magetha maku maratuĩka maingĩ. Rĩrĩa aigirwo kando Ngai akĩra mũndũ ũyũ, foolish man, where are you going? Mũndũ ũyũ rĩ, kũrĩa nĩ acokeirie Ngai ngatho rĩ, ona acoke rĩu akaramie makũmbĩ rĩ, nĩ ũreciria Ngai ti mwĩhokeku, ndangĩamũheire kahinda ga kũrĩa indo icio? Ndangĩamũheire. Mũndũ ũyũ rĩ, Ngai akĩmũrora akĩona foolish man, ona wĩna aruti a wĩra, arĩa mararĩma, arĩa maragetha, arĩa mareka maũndũ mothe, na ona matinagwetwo. Nĩ waigua magwetwo handũ atĩ no maheo kanyamũ? Gũtirĩ. Matinagwetwo anywhere. Na athĩni, rekei ndĩmwĩre, athĩni Ngai akoragwo aigananagia athĩni na itonga. Gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe ũkore itonga theri na gũtirĩ na athĩni. No ũnjĩrire haha ũmũthĩ. Ta njĩra Nairobi ĩno nĩ kũgwĩ itonga nyingĩ mũno. Njĩrai. Muthaiga and Ruda. Muthaiga na Ruda rĩ, githĩ itirĩ na haha? Ruda ĩhakanĩte nakũ? Gĩthogoro nĩ itonga cigana ciĩ kũu? No nginya athĩni maigwo hau, tondũ na itonga ici rĩ, no anga cigwĩthambĩria ngari? No anga cikũrara ciĩ watchman ũtukũ?
no anga megũgĩthambia thani iria marĩra na kĩ na kũhũra nguo aca wĩra ogithe ti gũgĩcaria indo moke no he andũ arĩa mekaga atĩa no nginya maigwo hau. Haleluya. Lavington ĩ haha tũiyũrĩte hau Kawangware. Kitusuru ĩno ĩ haha tũiyũrĩte haha Mwemuto. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ he gĩtonga kĩho gĩetagwo gĩtonga kĩaũ kĩa Lazaro kĩaigĩrĩtwo mũthĩni oha. Ngai nĩ atũhe opportunity cia kũmũtungata. Jesu augire ndokire kuohorithia arĩa athĩni, ndokire kuohorithia arĩa mohetwo, arĩa macucĩkĩte, arĩa methĩ, arĩa maroneka ta matarĩ na kĩene, nĩgetha ndĩmarute hau ndĩmarehe na igũrũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Praise the Lord. Na nĩkĩo athĩni sorry for this, no athĩni aingĩ nĩ mendaga Ngai. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ monaga atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ kwenderio marenderio ũndũ ũcio wa kwendwo nĩ Ngai. Ngai ndaramarehere wendo nĩgetha mamũrĩhe na anything. After all matirĩ na gĩa kũrĩha. No nĩ ndĩrenda ũririkane mũno haha atĩ gĩtonga gĩkĩ Ngai ndanagĩta kĩrimũ nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩ rich, tondũ Ngai endaga gũtũrathima tũkorwo twĩ rich. Na augĩte na kiugo gĩake gĩtheru atĩ andũ arĩa makanjigua na manjathĩkĩre marĩrĩaga indo iria ciothe njega cia thĩ. Praise the Lord. Na nĩkĩo ũrona Daudi aratuĩka mũthamaki mũtongu nĩ ũndũ nĩoĩ thiri ya kũruta na gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩnyihĩria. Nake Solomon akarũmĩrĩria agaka thunagogi, agaka igongona sacred places. Ngai akamũkĩrĩrĩria indo, akamũkĩrĩrĩria o ũrĩa mararuta noguo mareka atĩa, noguo marakĩrĩrĩrio. The problem with this rich man is the solution that he came with. Hallelujah. Ngai amwĩta kĩrimũ gĩkĩ. I will tear down my bands. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ kĩrimũ kĩu rĩ gĩtiararire mũthenya ũcio. Ngai nĩagĩtirie muoyo wakĩo. Na nĩma kĩarĩ kĩrimũ tondũ gĩtiamenyaga muoyo wakĩo wĩ moko-inĩ mau, moko-inĩ ma Ngai. Na kwoguo rĩ nĩ wega ona tũgĩcaria indo ici tũkamenyaga we have a limited time. Ona tũngĩkiuga retirement itũ nĩ tũmĩharĩirie wega biũ rĩ, no anga tũgĩikara thĩ tũrĩe na tũnyue mĩaka igana. Mũndũ ritaĩte no aikare mĩaka ĩngĩ igana. Kwoguo nĩ atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa mũndũ no wa ihinda kĩ inini. No wa ihinda inini. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ, this rich man, he was called a fool. Ta imagine andũ a media ngwĩciria mathiaga kuo makona irio ũrĩa ithakarĩte, akamatwara ng'ombe-inĩ, akamatwara kũrĩa kũngĩ, makĩonaga this is a success story. No Ngai arona fool. Society yonaga a mover and a shaker of the itũra. No Ngai arona a fool. Nayo colleagues maybe arĩa makĩrutaga mawĩra mau ma ũrĩmi makĩonaga ũguo. Ngakiuga ũngĩenda makũmbĩ maku maingĩhe, the secret is there. Feed the poor. Give thanks to God. He mũthuri wĩho wĩtagwo Abraham na nĩ tũmũĩ ithuothe. Abraham rĩrĩa athire mbara rĩ,
athire Ngai akĩmũhotanĩra mbara. Na hĩndĩ ĩyo marũa mahotana ũrĩa mekaga, they take the plunder of indo cia kũu magekuĩra magathiĩ nacio. Rĩrĩa Abraham arĩ na indo icio, Ngai nĩamũhotanĩra na nĩ kũinũka ainũkĩte rĩ, athire agĩcemania na ndungata ya Ngai, agĩcemania na mũthamaki Melkizedek. Ũngĩthoma rũgano rũu Genesis chapter 14 nĩ ũkũruona. Melkizedek akĩmũrathima, akĩmwĩra Ngai ũrĩa wa kũhe ũhotani rĩrĩa ũkũrũaga na thũ ciaku, Ngai ũcio arotũgĩra na arotũra akũrathimĩte. Akĩmũhoera, akĩmũrathima. Nake Abraham rĩrĩa ahoirwo ũguo na akĩrathimwo ũguo, kiugo kĩa Ngai gĩkauga arutire gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo icio ciothe akuĩte, akĩnengera ũ? Ndungata ya Ngai. Praise the Lord. Na ndeto ĩyo nĩ tũramĩona in the New Testament, the book of Hebrews chapter 7, tũkĩririkanio ũhoro wa kwamba kũiga Ngai mbere. Set your mind on Jesus first. Gĩcunjĩ gĩa 10. Wona warathimwo wĩra wa gwĩra, warathimwo, before wĩcirĩtie nĩ ngũcenjia nyũmba ĩno, thiĩ rĩu nyuma ĩno self-confused, thiĩ nyũmba ĩrĩa self-contained, put God first. Ĩra ũcio mũriga-inĩ, put God first. Ngai mbere. Eherania tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ti indo iria enacio, no nĩ ũrĩa wambaga gũtonga thĩinĩ wa Ngai. Amba weheranie kĩrĩa kĩa Ngai ũtware kwa Ngai. Ruta mũhothi wa ngatho, ruta mũhothi wa ordinary, ruta mũhothi wa gĩcunjĩ kĩu na ũrute ona first fruit ũrute. Praise the Lord. Ũhoro wa first fruit nĩ kĩhunjio kĩa mũthenya ũngĩ. Tondũ first fruit ya indo iria Ngai akũhe, waheo mbembe, kĩondo kĩa mbere kĩrĩa ũthiaga kũgetha ti gĩaku, nĩ kĩaũ? Nĩ kĩa ndungata cia Ngai. Nĩ kĩugĩte rei ikũmbĩ-inĩ rĩakwa. Nĩ kĩa ndungata cia Ngai. Warĩithia ngũrwe wa mbũgua, ngũrwe ĩrĩa ũkendia ya mbere, ndũkarĩe mbia icio, wĩkĩre mbaca, tondũ ti ciaũ, na weheranie. Nyanya cia mbere wahanda, iria ũgatua wĩ wa cia mbere, ndiũ kangũmĩta ndoo, kangũmĩta kacuku wendagia ciĩ kacuku ka ciĩ, iria ũkendia cia mbere, iga mbeca icio kando, kana ũrehe ciĩ nyanya. Mũkuga nĩ niĩ ndĩrarĩrĩria. Hallelujah. No nĩ mũrona ndungata ya Ngai Abraham nĩ aratĩa the high priest. He mũndũ wanjũririe kĩnjũria, mchungaji na mayai nikie alikuwa ameweka layers. Tutu twa mbere tũrekagio twĩ tũtumbĩ tũnini tũnini. Ndenda ndĩtũhũthĩre nĩgetha njeterere marĩa matungu moke. Aca ti ũguo. Ndwĩre ũcio mũriga-inĩ fast fruit ĩni ti yaku. Hallelujah. Ona waka nyũmba nyingĩ atĩa, nyũmba ĩrĩa ũkarĩhia ya mbere ti yaku. Ndona waka mboni ũrauga ti yaku, ĩrĩa ũkarĩhia yake ya mbere ti yaũ. Wandĩkwo wĩra woka wahoerwo, wĩra ũcio wathiĩ warĩhwo mũcara wa mbere, tiga kwambia kuga ndikwamba kũgũra gĩtanda, ndikwamba gũcaria nyũmba, si yako. Amba wĩke o ũrĩa ũrekaga mbere. Praise the Lord. Tondũ rĩmwe twĩciragia tweka maũndũ is very wise, no Ngai atũrora arona
too full. Praise the Lord. Ngai atuteithie muno na ningugoca Ngai to ni tukite umuthi twihariirie kuruta nigetha tukinyire the needy. And that is how you can fill your barns. Oguo niguo ungihota kuyuria makumbi maku. Tondu weka oguo Ngai ona giko kiu agathie riu agatuma rucio riu akurathime muno makiria nigetha uthie na mbere gwika giko kiu kiatha giko kiu kiega. Na ndukanjira ati ndurigiceirio ni muthini tondu me kuria turi githe tiguoi. Ngai witu atuteithie thiguku ino, make sure you give someone, you share with someone something. Ona thwiti ya ciringi 5 kuburi he mundu utangigura thwiti tondu that is not a priority, tondu ona gia kuria ndari githe tiguoi. Muhe thwiti yo arie. Ngai witu atuteithie nigetha tuige Ngai mbere ya maundu mothe, kumucokagiria ngatho na tumenyage ati muoyo uyu atuhete ona tungigia na plan iriku kana iriku tutamuigite mbere ni wira wa tuhu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndaoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndaoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thengio nĩ kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agĩtũteithia mũndũ rita rĩake na nĩgetha atuĩke kũringana na ũrĩa Ngai endete kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, nĩgetha tũheane iheo citũ cia kwĩyendera. Tũrũgame tũine rwĩmbo namba 92, nĩ wokire nĩ ũndũ wa kũnyenda, mũhothi wa kwĩyendera. Nĩ ũkire tondũ wa kũnyenda, ũgĩtiga ũnene waku, nyũmba ya ageni Bethilehemu, nĩ wagire ha gũikara. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Nĩ waciarirwo ũgĩtuĩka mũndũ, na araika nĩ mainire. Ũkĩaga nyũmba ũgĩikara na ngome, wĩ mũmbi wa thĩ yothe. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Mbwene iraraga ithome-inĩ, na nyoni inaitara, no Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ ndarĩ na ha kũiga mũtwe. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ũgĩũka Jesũ kũhonokia andũ, nĩguo matuĩke aku, magĩkũmena na magĩkũhũra, magĩkwamba mũtĩ igũrũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ũgĩũka Jesũ
unene waku mbuto ya raike keinaga keigua mugambo waku ukijira ukanikoigeire uturo ngoro yakwa nikagoca riria ukajitawoka ngoro yakwa nikagoca riria ukajitawoka Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamũtegera na wendo nĩgũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamũtegera na wendo mawĩra maitũ na momo nĩ umithio twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Rĩu kahinda gaka nĩ tũgũka na indo iria tũrehete nĩ ũndũ wa ikũmbĩ rĩa Ngai no tũcioe arĩa menacio ndĩrona imwe ciĩ nja na imwe ciĩ kũu mũrĩ koguo no tũke haha nacio mĩrimũ itũ yothe nĩgũtũhonia twamũtegera na wendo atwehererie mũgwati mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo mabiacara maitũ magĩteme twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo kĩrĩa twahanda agatũma tũgethe twamũtegera na wendo thũthimbuca memenyi atwehererie twamũtegera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgĩtuĩke rũgano twamũtegera na wendo Ngai mwene hinya wothe we ũtũraga tene na tene twĩna ngatho nyingĩ tũgũcokeria Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo ona ũgatũhe hinya ona ũgatũhe wega waku Mwathani nĩgetha tũgũtungatĩre na rĩu ithe witũ mwega indo ici ciũkĩte matega ma kũiyũria ikũmbĩ rĩaku Mwathani nĩ tũracirehe gwaku tũkĩenda Mũthamaki Ngai ikinyĩre andũ arĩa Mwathani cigũkinyĩra na nĩ tũrahoya Mwathani kĩrathimo gĩaku gĩtwarane nacio andũ arĩa othe Mwathani megũcihũthĩra Mwathani marona wendo waku wa mũtharaba andũ acio Mwathani marokena na makwende na ningĩ Mwathani arĩa othe mokĩte na indo ici Mwathani ndamambararia kũrĩ we nĩgetha Mwathani wone wĩrutĩri ũyũ wao na wone Mwathani gĩkeno kĩrĩa menakĩo makĩruta indo ici cia matega Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ rĩao igongona rĩrĩ Mwathani twahoya rĩtĩkĩrĩke kũrĩ we rĩrogũkinyĩra rĩna mũtararako mwerũ na nĩ twahoya Mwathani atĩ ũthiĩ na mbere kũrathima wĩra wa moko mao ũthiĩ na mbere kũrathima mawĩra marĩa marutaga Ngai
no thiĩ na mbere kũmahe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũcio ona kĩo kĩingĩ, no meheranie na maũndũ marĩa mothe mangĩgiria mathiĩ na mbere kuona umithio, ona mathiĩ na mbere gũthũkũma. Na nĩ twahoya Mũthamaki Ngai, guoko gwaku, favor yaku ĩtwarane nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na twakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. So I bless you with your sacrifices in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. May the Lord bless you in whatever we do. Waikĩra ngoro-inĩ rĩu no gwatĩ Ngai arĩ hamwe na andũ ake, irathimo nacio iuratambũra Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Nĩ arathimĩte Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Makũmbĩ maitũ no kũiyũrĩrĩra Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tũhũnĩte ngoro na mĩĩrĩ itũ Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia. Nĩwe ũnjĩkĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia. Nĩwe ũnjĩkĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna watuthũrire maĩ ngĩnyua na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte
wĩkĩte ũmwathani anie nĩngũkwendania nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ndĩramenyithio he andũ marenda kũheana cash na rĩu mweka ũguo tũgĩthiaga na mbere na rwĩmbo nĩ tũgũcoka tũhoithio nĩ Samek atũhoithie nĩ ũndũ wa mĩhothi yothe na indo iria tũrutire rĩrĩa tũkũrutĩte mbere tũrutire 71 na 800 koguo ciothe nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha thiĩ na mbere gũtũrathima. He mũndũ ũraigua tatigĩrĩrwo hihi nĩ ekwendaga kũruta through kĩondo-inĩ. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya itho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga wahorera ngoro. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mwamenya itho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga wahorera ngoro. Praise the Lord. He mũndũ ũkũngunyĩte harĩa akanjĩra he ageni megũkaga na mauma kĩbĩcĩkũ ndiĩ kana nĩ mokire kana nĩ moka thaa icio tũgũthiaga na mbere. I don't know. Etagwo ũrĩa mwanake wao kwa Gathere yo waitĩ mokire kan o matiũkĩte. Okay. Thank you. Hena mũirĩtu ndona mũgeni wa Penina. Oya guoko harĩa ũrĩ mũirĩtu wa Penina. Bwana asifiwe. Oi mama ũrĩra irohĩ rwega nĩ gũka kanitha. Wow, thank you. Ngai akũrathime mũno na ũguo wambĩrĩria ũthiĩte na mbere na Ngai agwĩke wega. Asante sana. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twauga nĩ wega Mwathani. Ona matega maya Mwathani maruto nĩ ndungata ciaku ciana ciaku Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twacineana kanitha-inĩ waku Mwathani cithi cirathime na cirute ministry yaku Mwathani. Na Mwathani tondũ we nĩwe Ngai witũ ũtahotaga na nĩ ũiguaga mabataro maitũ. Waugire twakundithania nawe nĩ ũgatũkundithia. Waugire Mwathani nĩ ũgũsupply needs citũ mabata maitũ Mwathani. Tohoya Mwathani ya Kristiano othe ya kanitha ũyũ Mwathani maruta indo ici supply needs ciao Mwathani cia kĩroho cia kĩmwĩrĩ na cia kĩmeciria na ũma refresh na ũmakundithie Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tuikare the 1 minute only or 2. Yes. Nĩndiganĩirwo arĩa ngwamũkagĩra kanitha nĩ marabatithĩrio ciana na nĩ kwagĩrĩirwo kũmamũkĩra ũmũthĩ. Ũkai haha. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ.
Nitodhie, nitodhie, nitodhie. Nitodhie, nitodhie, nitodhie. Nitodhie nyumba-inĩ ya Baba. Thank you. Andũ aya nĩ tũronanĩte nĩ mũraririkana nĩ tũrarĩ na kuona nĩ ndĩronaga aciari arĩa othe marabatithĩrio ciana na ndĩrakora amwe matirĩ matuo a Anglikana marĩ a kanitha ingĩ makĩhikio thĩinĩ wa bamĩrĩ cia kanitha ũyũ na amwe magakorwo nĩ mokaga kanitha no matirĩ mamũkĩrwo na arĩa angĩ magakorwo hihi ona matiambĩtie na nĩ marenda rĩu kwambĩrĩria gũthiĩ na mbere. Kwoguo rĩ ngũmahe o microphone mũndũ tu agwete rĩtwa na nĩ wa bamĩrĩ ĩrĩkũ kana nĩ mũramamenya othe mũtiramamenya matikwaria mĩario o mũndũ nĩ okũgweta rĩtwa nĩ rĩrĩkũ na nĩ bamĩrĩ ĩrĩkũ nĩgetha tũmamenye tũcoke tũmakaribishe. Praise God. Marĩtwa makwa nĩ Njeri, ndĩ bamĩrĩ ya Nguru. Nguru wa Wakul. Nguru wa Wakul. Mwanyita? Praise God. Amen. Njĩtagwo Nyawira na hikĩte kwa Nduta, Jane Nduta o kũu kwa Nguru. Thank you. Praise God. Amen. Njĩtagwo Muthoni, hikĩte kwa family ya Mushero. Wa Musherwani. Yaurĩrwo rũhĩ. Praise God, church. Amen. Praise God again. Amen. I'm Alex Waroe Mushero, family ya Mushero. Thank you. Thank you. Praise God. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ani Wangarĩ na njiarĩtwo kwa Wagoko. Na introduce yana kana nao mearie akorwo nĩ agia. Bwana asifiwe. Nĩ mwakĩrwo nĩ mũtungatĩri ndi wa Penina. He ciana ici tige kũrũgĩrĩrwo. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Marcus Dairo and I am in the family of Penina Njogu. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Susan Wambui wa Njogu, no ndĩkĩo wa Penina. This my ũyũ nĩ son yakwa, no ũrabatithio. Praise God, church. Amen. My name is Suni Wambui. Oni mom, tũrĩ ithuothe a Penina Njogu. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Mimi naitwa Eunice Kahanja. Wa familia gani? Ya Ucio ahikĩte kwa Wamugo nĩ ahikĩtio nĩ mwanake wa Wamugo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Beatrice Naibei. Barikiwe. Beatrice tumesoma na yeye sana Kiswahili service. Sijai jua hajai karibishwa kama Mwanglikana. Okay, sasa nataka kwa nguvu ambazo nimepewa na askofu wetu wa Diocese ya Mount Kenya South, Right Reverend Charles Mushene Muturi. Nĩndamwamũkĩra inyuothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa ACK St. John's Mwemuto na ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican handũ hothe na ndamwamũkĩra na kwoguo mũngĩgathiĩ handũ hothe kanitha wa Anglican ũkorwo nĩ ũthire gũcera handũ kanitha wa Anglican waingĩra ndũkauge rĩu atĩ ndũrĩ Mũanglikana kuma rĩu ũmũthĩ na hinya ũcio hetwo nĩ mũbicobu nĩ ndamũtua Anglicans. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Sorry, oyo na ne toko motonia churching yo mothe in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Oyo ne ndamugeithia na kendaka uge ne ndamutigirira in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Reke itumahoere. Tunafanya churching after this. Hao akienda ndio tunaachwa ndio tufanye churching na tutawaombea sana hao watoto. Tutawaombea sana ibada yetu ya churching. Nataka kutangaza nikishawaombea mketi chini alafu nitangaze vile tutafanya. Tuombeni. Ngai mwene hinya wothe we uturaga tene na tene. Twagucokeria ngatho ni tondu we niwe kiambiriria gia kanitha waku mutheru. Na kanitha waku mwathani wa bilioni harutwo 12 na ni uturite ukurite kuma hindi yo na ni kanitha wa thi yothe. Na kanitha waku Jehova Ngai uthiaga ukiongererekaga o hindi. Na riu ndungata ici ciaku mwathani meongereire thiini wa kanitha uyu wa Anglican Church. Mwathani ni turenda kumamukira na ni twamatovokia thiini wa kanitha uyu ona twamatovokia thakame-ini ya Jesu Kristo na twahoya Mwathani utuike muriithi wao umaikaragie umariithagie na ukamanyuithia kuo na ni twahoya Mwathani umaheage hinya nigetha marumagiririe njira ciaku mathomage kiugo giaku meguku ona mahoyage na magakuinira meguku na ni twahoya Mwathani umagitire kuringana na maundu maria mangigiria marumirire uge waku. Tunaombea Baba ukue Mungu wao, uwaongoze, uwabariki, uwainue na uwatumie Baba katika kanisa lako. Katika kanisa lako huduma zote ungetaka wazifanye Baba, wape nguvu, wajaze na Roho wako Mtakatifu ndiposa wakutumikie bila uoga wowote. Na wakiendelea kulea watoto wao katika kanisa, twaomba ya kwamba watakuwa mfano mwema na watakuwa na uhusiano mwema na Wakristo wengine katika kanisa. Watakuwa baraka kwa kila mmoja nasi tuwe baraka kwao. Na kwa hivyo tunawapokea siku ya leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ketini sasa, ketini. Leo orea kore ni ate ona twarikia tukimaliza hii ibada, wacha niongee kwa Kiswahili kwa sababu ya kuna wadada wawili hapo ambao huwa wanasoma ibada ya Kiswahili na ndiposa waweze kuelewa vile tunasema. Siku ya leo tuko na churching. Na kwa sababu watoto ni wengi niliona tunaweza kosa kufanya hiyo ibada ndani ya ibada hii kwa sababu inaweza kurefuka sana. Kwa hivyo tunaanza hiyo ibada tukishamaliza hii ndio tunaanza ibada hiyo ya churching na Thanksgiving ya hao watoto ambao wamebarikiwa nao. Na nilisema ya kwamba waje wao wazazi na watoto na pia na godparents wao wawe mahali pale ndiposa tuweze kuwa na hiyo ibada. Haitakuwa ibada ndefu kwa sababu ni ibada ya kuingiza watoto kwa nyumba la Mungu na pia kuweza kushukuru Mungu. Kwa hivyo itakuwa namna hiyo. Pia ningetaka kuongezea kidogo vile Rida Grace aliweza kusema kuhusu 24th tunapatia Holy Communion senior citizen. Wale huwa wanasoma ibada huku Wednesday na wale huwa tunapelekea Holy Communion katika manyumba zao. Kwa hivyo wanatakiwa kuja hapa kanisani on 24th, that will be on Wednesday. Na hiyo ibada itaanza saa 4 imalizike saa 5:30 kwa sababu itakuwa kuwapatia Holy Communion. Na wakimaliza tutakula chakula na wao pale nje. Halafu tutawabariki na zawadi za Christmas. Ningetaka wazee wa kanisa, PCC members, wale ambao ni wa Kitwamba, wale ambao ni wa Jathaini, wale kila PCC member kwao mchunguze kusiwe na kikongwe hata mmoja ataweza kukosa kufika kanisani.
Wale warolie mshughulikie, wale wakorolie mu make sure ati wote wamepata means ya kufika hapa kanisani before 10. Na wale wanaweza kujileta, na wale wako na watoto wao, familia na wako na gari, kindly to organize tuweze kuwaleta. Si lazima tungojee wakujiwe, na kuna watu wa familia wanaweza kuwaleta. Hiyo itakuwa sasa Christmas for that time. Halafu tuta extend pia mkono kwa wengine ambao wataonekana hasa hao wanatakiwa kupewa Christmas. Lakini ni wale wataitwa kwa jina. Mtu atapigiwa simu, ataambiwa ni nani. Kwa sababu tuwezi enda tukisema mtu yote tunapeana Christmas. Sisi sio politicians, hatuna chakula ya lori. Mnaona kama imefika lori moja? Haijafika lori. Kwa hivyo wale wataitwa, kuna wale wataitwa na tutaweza kushare pamoja na wao, tukiwa na wale vikongwe ambao wataweza kukuja. Siku hiyo hiyo jioni ndio tunakuwa na Christmas carols. Carols zitaanza saa 11 na zitaisha saa 1 ya jioni. Tunataka tutoke kukiwa na kagiza, sababu Yesu alizaliwa usiku. Lakini tutaki kukua na mkesha. Kwa hivyo Christmas carols tujipange. Departments tutawapatia wakati wa kuimba wimbo. Mother kama youth choir departments, na wale watakuwa wanataka kuimba wimbo kama zone pia tunaweza kuwapatia, hata individuals. Kwa hivyo that time itakuwa carols, carols, carols and carols. Siku ya Krismasi, that is on Thursday. Hiyo siku tutakuwa na ibada very short, kwa sababu ni baptism na Holy Communion ya Christmas ya everyone. Kwa hivyo tukija hatutakuwa na business mingi. Tunaingia, tunaanza na ubatizo, tunamalizia na Holy Communion. Kwa hivyo hiyo ibada tusikose. Acheni tukuje hiyo ibada tuweze kuwa mahali hapa. Na pia ningetaka mpatiwe hizi bahasha, kwa sababu Christmas is about giving. Jesus gave himself, God gave his son. Kwa hivyo hizi bahasha mpewe, ndiposa ni za kurudisha nazo gift zenu za Krismasi. Kwa hivyo nitauliza church elders muweze kudistribute. Christmas gift yako unaweza kuirudisha on Christmas Day. Unaweza kuirudisha on Sunday, kwa sababu Sunday bado tuko na kanisa, na kwa hivyo tutaendelea hivyo. Pia on fast, tarehe 1 mwaka mpya, tutakuwa na ibada. Na hiyo ibada bado itakuwa saa 3 mpaka saa 4:30. Saa 3 mpaka saa 4:30. Kwa hivyo tujitayarishe hizo ibada, najua tutaweza kubarikiwa na Mungu wetu. Tuje nayo hiyo ndio tukaribishe mwaka mpya. Najua tutaingia huo mwaka kwa ushindi mwingi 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 sana. Kwa hivyo tuko pamoja. Mkikosa basa, kuna zingine ziko hapa. Sidhani kuna swali tuko nayo, na kwa hivyo nataka tusimame sasa. Kama Nituramenyithio ati ciana ni igoka Christmas Day, na ibada yao itakuwa saa 2. Ibada ya watoto itakuwa saa 2. Kwa hivyo watakuja. Watoto watakuja, ibada yao itakuwa saa 2. Tumetoshereka, kila mtu ako na bahasha yake. Watu wote wapewe bahasha, hata watoto. Kila mtu ako na reason ya kushukuru Mungu. Praise the Lord. Joy to the world, the Lord is come. Let us receive her King. Let everyone prepare
heavenly just sing, and heavenly just sing, and heavenly just sing. Na riu nindamuneana moko-ini ma Ngai mwene hinya wothe nigetha mutongorie na mutware. Ngai ucio arotuma mugie na thiguku njega, mugie na gikeno na thayu, mukimake merry. Ngai aromugitira kuma kwi uru wothe wa Saitani, mukiumagara mugithii na mugicoka. Ngai aromwehereria tuthunguri na undu wothe ungigiria mukinye kuria murathie. Ngai ucio arotwika Ngai wanyu, family cianyu irotwika ndathime. Ngai ucio aromuhe gikeno kiingi kiiyuriru, na nigetha muhote guthie na mbere mukimugocaga na mukimukumagia na mukimwambararagia. Ngai ucio amuhe uhoreri. Ngai ucio amutuge na indo ciothe iria mubataritio nicio, na amugitire kumanagia na memenyi. Ngai ucio atume murie kiria giothe kimwagiriire, no ti kiria gia kumuthukia. Ngai ucio amugitire kuma kwi maundu moru mothe ma Saitani, na atume murikie mwaka wega. Na riu kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kigie na inywe na gitwarane na inywe kuma riu o nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inywe. Roria igoro cianyu na iguru, githie iriu na wega, mugatungatire Ngai na mukamugoce. Ni uhoro mwega na wa gikeno, guturanagia na Jesu, ni kirathimo kiingi na thayu, guturanagia hamwe nake, ndure nake, na tikonaga mogwati, ndure nake, jikarage moko-ini make, ni wega atia rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesu, mĩthenya yothe njĩra-inĩ ingĩtwaranaga na Jesu, ndũre nake, na tikonaga mogwati, ndũre nake, jikarage moko-ini make, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka, tondũ Jesu arĩ hamwe